Ngunyite ogeni muno mwiroreri witu rucini rwa umuthi ari tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2023 rucini rwa umuthi ngikwamukira thiini wa tabarira ya Igaguriro mwihoko wakwa ni ati wikuradia thayo cihandite wega thaa imwe na nikuga ni ngengere ya gukorwo tukiambiriria tabarira ya Igaguriro iria tugukorwo tugitwarithia kinya riria cirihanda thaa 4 cia rucini. Ritwa riakwa njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari na ngakunyita ogeni thiini wa ceceni ya Muthoni TV rucini rwa umuthi na mwihoko wakwa ni ati arahuka wega araniria na ithu kuhitukira page ya Facebook na niyo Muthoni TV na no huthire page yakwa @Muthoni Wa Wambugu Nyarari rucini rwa umuthi ndina maundu maingi muno nguthagathagiire ni tondu muthenya wa umuthi ndina njamba imwe ndongoria kuma kaunti ya Kiambu igwitwo Ndagitari Morris Washeke ningi ndina njamba oro ingi na tugukorwo tukiaririria nayo ikereka ria keri uhoro wigie road safety na uigiririku thiini wa mabarabara. Koguo muthenya witu ukihana uguo na no ngiurie woni waku ni uhana atia na ni warahuko hana atia. Arahura andu eri atatu araniria na ithue na ni ngatho muno makiria tayari aria morahukire hamwe na ithue na aria mukire mitambo-ini na aria murathi na mbere kwaraniria hamwe nani kuhitukira namba yakwa na fan group itu ya WhatsApp group oro hamwe na kuria mwena wa Facebook na ni ngatho inyuothe mukoragwo mukiaraniria hamwe na ithue na timu yothe Igaguriro tukauga asanteni sana gwikorwo mukiri hamwe na ithue. Muthenya wa umuthi twina maundu maingi, twina ngatheti citu tutanathii gucimurika na tukirona maria mekirirwo warie muno thiini wa ngatheti ici. Ndenda tukorwo tukithoma kiugo kia Ngai kiria gigukorwo gigitutongoria na ni ngatho muno mundu gwitwo Thuita wa Wangui o ni murugi wa keki woma kuma kuria Naivasha arakiuga ari mitambo-ini na ni ngatho muno makiria ngeithaniria Naivasha ungihota guthie na hau handu hetagwo Lake View ungeithaniria muno ho na ungihota ona guthie Naivasha Girls na hau thukuru-ini iyo ngeithaniria muno makiria kuu ni ndikui muno na nikuo ngiumite ni thukuru-ini ucio. Asante sana na wakiona waweru wa keyboard onake ni ageithio andu magwitwa kina Kate Veronica andu acio othe Naivasha ari othe matwiruragira na fans aitu mageithio muno makiria. Thafuri 56 kamuhariga 13 hau niho kiugo kiria kiratutongoria kirauma. Thafuri 56 kamuhariga 13 na kio kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni undu ni uhonoketie kuma gikuini na ukagiririria ndikahotwo niguo thiage mbere ya Ngai ngionaga utheri uria wonagwo ni aria mari muoyo. Kiugo giki turio mweri-ini uyu mweru kiratuonia ati uhoro wigi uria Ngai akugitagira na agakumenyerera. Kiugo kirauga ati ni akuhonoketie kuma gikuini na akagiririria ndukahotwo. Rucini rwa umuthi turokira na rugoco rwa kwira Ngai ni thengio ona ungikorwo wina maundu we urahoya Ngai akorwo agigwikira ni wega kwamba kurora maria we agwikiire na ni undu ni ahonoketie kuma gikuini na ukagiririria ndikahotwo niguo thiage mbere ya Ngai ngionaga utheri uria wonagwo ni aria mari muoyo. Aria mari muoyo we rucini rwa umuthi wokira haria hothe uri muoyo na koguo ni kuga we no hoti wa gukorwo ukiona utheri. Thie na mbere gucokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi ni mbara iria akuhotaniire kuma kuri thu ciaku ndanareka makuhote, ndanareka magukirikie hinya, ndanareka ona ukorwo gicoka na thutha. Koguo rucini rwa umuthi ni turona Ngai ni Ngai utugitirite kinyagia hau tukinyite ni Ebeneza ni thiku ya gatatu hari mweri uyu na mwaka uyu ri ni mweri wa 10. Koguo hau Ngai atukinyite no tugire ni Ebeneza tukamucokeria ngatho ni tondu ni atuhonoketie kuma gikuini ona akagiririria tutikana hotwo. Ngai ni mwihokeku andu matiko mariega andu ni mathukire ukoraga na andu makwendagirwo maundu moru ni kuri aria nao makoragwo magiguthekia hau no ngoro-ini kiria kirauma kanua-ini na kiria ki ngoro-ini icio ni indo igiri tofauti. Ugakora riu thu ni cingihite muno no Ngai ni akumenyagirira hari acio othe agatigirira ndunakua na ningi ndunahotwo ni thu. Ngai arogocwo na ndakareke hotwo na muthenya-ini wa umuthi ona mweri uyu wi wothe arutwika wa gukurathima maundu-ini maku mothe. Muthenya wa umuthi ni ndakwira ni wakeri ni tariki 3 na tuthiite wega muno makiria. Tabarira ya Igaguriro ina gikabu turakunegereria muthenya wa umuthi mweri no mweru twenda gukorwo na kahanya ga gwithagathaga na gugibanga nigetha ukiingira thiini wa mweri uyu na kiumia nakio no githe ukorwo na mbeca ungikira kaundu na nikio ndirenda gukorwo ngikumenyithia uhoro wigie mbeca iria twakorwo tugikiheana guku no thimu urakorwo ukihurirwo no gakirwo we niwe wakorwo gicagurwo thutha wa draw gwikika na ni thutha wa ithaa rimwe. Uria wabatara gukorwo gika
urathi haria ha M-Pesa wathi thiini wa M-Pesa ugekira paybill number haria ha kuriha wathi ha paybill number ugekira 825454 warikia gwikira 825454 igagwitia account nayo account ugagikira kiugo muthingi warikia ndigwigwitia mbeca ugekira ciringi 20 guthii uguo igana ona no wikire 200 na no ugithake makiria ma rita rimwe nigetha ukona chances nyingi makiria ma chances imwe ya gukorwo ukihotanira thutha wa ithaa rimwe kuraheanwo ciringi 2000 na thutha wa ithaa ria thaa 4 muhotani uria uragikorwo akianirwo kaheo ciringi 100 na ni gukorwo ugigikwo guku ni gwa kuma Kuza Biz hari kuhura njeki aria mena biacara ona mundu ngienda gukorwo akiambia kaundu na mbeca ici ciothe to cia biacara we no ucihuthire uria wothe ungikienda koguo gathi haria ha paybill number M-Pesa ugekira 825454 bacoka ugekira kiugo muthingi na kuma hau ugekira mbeca ciaku 20 30 40 50 guthi igana ona no ikire 200 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 2000 icio thutha ithaa rimwe na ikihanda thaa 4 muhotani wa ciringi 100 agagikorwo akianirirwo niguo kuhana rucini rwa muthi na ni ndakirikia kiugo kiria kiratutongoria kiu mathaburi ni 56 kamwari ga 13 hari mundu roria mundu gwitoka Roy Peter no geithike muno na wona mundu gwitwo Nick Mutito ageithio muno makiria na ni atukireire no ndirakimonire Sunday Psalmist wa kuma kuria githinjiro ndunyu ona keni ageithike na geithia ari othe mokiraga tene ku makihangania na mihango ya guthinja magatigirira nyama ni ciakorwo igikiendio matura marigiceirie Nairobi ona nja ya Nairobi na ni ngatho muno makiria gukori mitambo-ini tukuingira imwe kwa imwe hari kumurika maundu maria makiri thiini wa ngatheti citu rucini rwa muthi ndina ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Daily Nation kiongo kiayo kironania uhoro wigimainie na mbeca iria cikoragwo igiitangwo ni thirikari na ndio ni marekereirwo mikana mihiu makirwo mbeca ici citirekoragwo igikianangika ni turonire muthenya wa ira ngatheti igitariria ikauga micamanio mingi ya kiuteti ihuthagira mbeca ona mamilioni marathie 30 hari gutabania igongona rimwe tu ria githirikari na ndio na President William Samoei Ruto kuringana na ngatheti ya The Daily Nation first page akiuga ni magutigirira ni manyihanyihia marimata macio maria mbeca nyingi cionekaga ikihorokera and especially hinda tariri bururi burakioneka gutire na mbeca cia kuigana ngombo ni citugomeire thogora wa muturire iguru no niguo ngatheti hana The Daily Nation. The Standard irauga save us from the salary shame aya ni aruti a wira a githirikari the civil servants aria marutaga wira wabici-ini cia public na cia thirikari na riu ngatheti irauga ni a cry for help ni marenda gukorwo magikirihagwo hakinya ni mishara hakinya ni nyongerera ni marauga makorwo makiehererio iconoko ta ici ni tukumurika maya tukimurika ngatheti rucini rwa muthi thutha kahinda gatari kuraihu na tugwikiria na ripoti igimainie na mutaramu umwe wa maundu ma kiwatho oikaine ta Amos Wako nirakorirwo gikiumira mbere ya kamiti iria iragithie na mbere kunanira njungwa kuma mung'ethaniro ro hamwe na thirikari muthenya wa ira cikaro icio igicokoreria kuria Bomas of Kenya agithie na mbere na gukiheana mendekithia make agikiuga gukorwo gukiongererwo account icoro hamwe na icigo cia ubunge ni undu ungikorwo ukirehe murigo munene thiini wa ciande cia muingi reke twamukira ripoti yo na warie nyini gukorwo ngicokereria na Morris wa ndagitari tukimurika ngatheti citu ria citamburukitio rucini rwa umuthe onoria mundu wa Mount Kenya agukorwa akigunika makiria aya ni aria marimaga kahua thutha kahinda gatari kuregureke twamurike ripoti iyo ria twandikirwo ni mwandiki witũ wa mohoro na nini ngukorwo ngicokereria Uria wari munene wa watho Amos Wako agikinya mbere ya kamiti ya gĩbũrũri ya mĩro igwano augite ati kuongererwo gwa kaunti ingi ni undu muritu na wakendekithia hindi ya nyongerera iria yekekire mwingi yabatairwo ni gukorwo imwe wacio indi mahitia makiyumiria na ikiriganira indi ni yabatairio gukuruhanio as a model until the 47 counties everybody agreed and we have 47 counties now to take the very grave step to add or take a very grave step to deduct, I suggest it's not a matter that can be lightly handled through the committee. Mendekithia make ni manyitirwo baru ni seneta wa Kitui Enoch Wambua agikinyia mendekithia make mbere ya kamiti ino na kuhoya kaunti ino ikuruhanio akigweta icunje iria igwikika mogarũrũku thiini wa gatiba. It's a touch my proposal and for the ease of reference the only thing that we are looking at doing is actually amending only 3 sections of the Constitution. Article 97 of the Constitution,
that makes reference to 47 women representatives. We change that to read 48. Article 98, which makes reference to 47 senators, we move to 48. Rũhonge rwa motungata ma mũingĩ ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩcara rugĩte ona thengia wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra mĩcara ĩtigĩtwo ĩtarĩ mĩongerere. Subjecting your payslip to those deductions, then you are leading an honest life. So, Chair, when the issue of taxes and levies to come in, when the housing levy came in, those pay slips are already at 1/3. The housing levy did not increase. Our recommendation was to maybe mitigate, either put the housing levy on the basic salary or progressively increase it. But we did not say that the housing levy should be done away with. Ringana na data ciao maugĩte atĩ aruti a wĩra a thirikari mamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 1/3 ya mũcara wao makĩhoya gũthũrimwo kwa nyongerera ya magoti nĩguo kũmanyihiria moritũ maracemania nao na makĩria nyongerera ya igoti ya gwakwo kwa nyũmba cia raithi. Chair, on the issue of the taxation, when you get a pay slip and you get a pay at the end of the month, and I believe this was misconstrued, what you do with that pay slip is up to you. Whether you want to subject it to 0, that's up to you. So the information we have here, this 1/3 has been progressed. Anyiti itemi kuma rũhonge rwa ndũrĩrĩ na makĩria mũno makiuma kaunti-inĩ ya Homa Bay mendekithĩtie kuongererwo gwa kahinda ka gwathana ka mũtongoria wa bũrũri nginyagia mĩaka 10 kumania na hau akahũmũka wĩra we na mũnini wake gũkũ naguo mũingĩ gĩkuruhanio harĩ kũhagũrwo kwa atongoria. All sovereign powers belongs to the people of Kenya and shall be, underline the wording shall, mandatory, be exercised only in accordance with this constitution. Ribotera Mutingi TV, Rekone Maina, wa Mushe. Gatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ iria tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia ningĩ tũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri iria tũgũkorwo tũgĩkorwo na ndagĩtarĩ Morris Wacheke, karibu sana. Twakena kũnyitanĩra nawe ro rĩngĩ. Good morning. Morning to you. Kiambu no kwega? No kwega. Aha. Withayo nĩ wega. Karibu sana na kwa gũkũ mũciĩ ũyũ witũ rĩ ndũrĩ na kaũru. Nĩ wega ũguo. No nyitĩtwo ũgeni mũno. Ngeithia mwĩroreri witũ ũrĩa ũgwetereire harĩa na nĩgetha tũingĩre harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ, and especially mũruti wa wĩra ũrĩa gũkorwo akĩarĩrĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ mũruti wa wĩra wĩ harĩa kũrerĩkana mĩcara rĩu nĩ ĩramũgia mũno makĩria, no geithia eroreri othe atabarĩra Igagũrĩro gũkũ nĩ kwa Mũthingi. Karibuni sana na karibu ndagĩtarĩ. Mũno njoe mweke ũyũ ngeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa Mũthingi TV, ndĩmwĩre karibu sana tũmũramũre magathĩti maitũ na tũhote kwaranĩria nĩguo. Asante sana. Ũnjĩraga warĩ former health liaison officer kũrĩa Kiambu County kahinda ka mĩaka 7 ũguo, na nĩ twarutire wĩra mwega mũno twĩ gĩkundi twakoragwo tũrĩ andũ 12 na nĩ twahotire ku improve ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu kinya harĩa ũrĩ thaa ici. Kwa hivyo naweza sema tunajivunia. Okay. Thank you. Asante sana. Nĩ twagĩkena na gĩtũmi kĩnene gĩa gũgwĩta nĩgetha ũtũteithĩrĩrie harĩ gũthathaũra ngathĩti citũ. Na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation na nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere gũtwarithia ũrarĩho mũthenya wa ira gũkĩrĩkana thirikari nĩ hũthagĩra mbeca nyingĩ cia ũitangi. Na rĩu ngathĩti rauga travel Ruto stops party for joyriders. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na njuge nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kuona atĩ nĩ gũkoragwo na delegation ya andũ no njuge angĩ nĩ idlers arĩa makoragwo marũmĩrĩire mũtongoria rĩngĩ wa bũrũri, rĩngĩ minister fulani agĩthiĩ bũrũri mũna na thirikari itũ ĩgakorwo ĩgĩte mbeca nyingĩ mũno nĩ gũkorwo kwĩ andũ mamaimagaragia
matari na duties marathi kuruta mabũrũri mau mathiĩ na nĩ makoragwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno ciĩgiĩ travel allowances nĩ ũndũ wa kũrĩa megũthiĩ gũikara kĩrĩa mekũrĩa ona tigiti wa ndege so ikinya rĩrĩ our president ekuoya nĩ rĩgĩkorwo rĩgĩsave bũrũri witũ mbeca nyingĩ mũno ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩhũrwo mũno bara nĩ agũcemania nayo tondũ nĩ akoretwo nĩ makoretwo magĩspend a lot na andũ aingĩ mathondekagĩra maigaga nĩ gũthondeka mbeca rĩrĩa honeka kanya ta kau andũ nĩ mathondekaga mbeca rĩu ũkĩhingĩte mwanya ta ũcio kwa andũ mategũkena kũrĩ andũ magũkũhũra mbara ta thikĩrĩria ũrĩa ngathĩti ĩrauga cutting cost they were used to traveling first class hĩndĩ ĩrĩa aruti aya a wĩra a thirikari matua gũthiĩ ndũigua mathiĩ economy kana kĩ nĩ first class na ũgĩkĩrora first class thogora ũkagwo tofauti ũko wĩ igũrũ haya staying in swanky hotels mũndũ agĩthiĩ ya goro ya kũndũ kwega biũ nĩ mbeca mahũthĩraga na kũrĩhagwo mbeca nyingĩ biũ na mbeca ici mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria nĩ igoti rĩrĩa niĩ nawe tũrengagwo rĩu hau nĩho kĩeha kĩ hau haya makakorwo makĩneo generous allowances for their shopping hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ na nĩ njũĩ maũndũ maya twanona kinya na horo wĩgiĩ mĩthako nĩ ũkũririkana hĩndĩ rũhonge rwa mĩthako rwarorirwo mũno ũkarora atongoria acio matwara andũ Olympic makua girlfriends mathi mĩkawa mĩnene na nĩ maraheo ma allowances na mathi gwĩka shopping tukazi short to ũndũ wĩgiĩ atĩ arĩa makoragwo na thirikari nene njuge ona the county governments nĩguo makoragwo mahana nĩguo gũkoragwo kũhana thĩinĩ wa county nĩ gũkoragwo na unnecessary trips na nĩ cia gũcibon kĩgĩna kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ũguo ikinya rĩu rĩtwaroya nĩ ikinya rĩgũteithia mũno gũsave ciringi gũsave mbeca cia bũrũri witũ wa Kenya na mbeca icio no idaivatwo kwĩ miradi ĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ na bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere na gũkũra very true ũhoro ũcio page 6 and 7 na nĩho president araugire rĩu thabarĩ ici nĩ ikũrengwo na kũrĩ mendekithia marĩa makĩheanĩtwo hau nĩ nguonaga new regulations limits tucione na nĩgetha ũndeithie gũthathaũra wambere nĩ igua kũrĩ na huge appetites atĩ mũkoroko ũrĩ igũrũ wa thabarĩ ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokanagia namo ngathĩti rauga atĩrĩrĩ ona thirikari yo yenyewe in August Deputy President Rigathi Gachagua chastised cabinet and principal secretaries for their huge appetites for foreign travel, saying some of the state officials change clothes at airport when they fly to other countries. Nĩkũririkana akiuga thabarĩ ici nĩcingĩhĩte mũno ona kũrĩ andũ amwe maũkaraga ũkĩingĩra kuma bũrũri ũyũ airport no kwĩcenjagĩria nguo ũkaingĩra mũciĩ gwaku hapana nĩ ũhoro wĩna kĩeha tondũ nĩ kuonania andũ acio matikoragwo na passion ya gũcabu bũrũri witũ wa Kenya passion yao nĩ kĩrĩa marona nigetha metongio o ene na meteithie o ene no hakĩrĩ ona controversy ona gwĩthia gũgũ nĩ ũkũririkana tũkĩaria nawe ũkĩnjĩra ũndũ ta ũcio tũtirĩ tuona wĩkĩkĩte president atarĩ bũrũri-inĩ mũnini wake atarĩ bũrũri-inĩ na kinyagia ngĩrĩu aya makĩrĩte-inĩ cia iga igũrũ ti ũndũ wa kawaida no when the call of duty calls ni madelegataga duties and especially the former president Uhuru tuonaga rĩngĩ rĩrĩa maimagarĩte na mũnini wake nĩ delegatagira duties minister wa interior yes tarĩu tondũ nĩ ndĩrona by then tũtirarĩ na super cabinet minister no thaa ici tondũ wekuo Mr. Musalia Mudavadi ngwĩciria nĩ arĩgĩkorwo na kanya kau nake agakĩigua ũrĩa mũndũ angĩkĩigua wega agĩtongoria bũrũri ta wa Kenya haya rĩu maũndũ marĩa marakunũkire nĩ rĩrĩ Morris angĩkorwo we wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari either wĩ cabinet secretary kana principal secretary aya rĩu nĩo mararorwo mũno nĩo mathiaga mũno maũndũ-inĩ maya ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ namba cia gũthiĩ nĩ nyihanyihĩtio the new guidelines set the cumulative number of days the officials can be out of the country at 7 days per trip nyihanyihĩtio nĩ ciagĩrĩirwo inyihanyihio tondũ cironirwo 15 days per quarter
iyo ni 3 months iyo ndugakerie thiku iria gukorwo githie within 3 months itigakerie 15 Kiwango fulani. yakire 15 ugaikara rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩmiti that cost. Yes. Kana ũgagĩeterera hihi tamu mĩeri ĩngĩ 3 ũnyitithanie hihi hau. Higher. The circular states that where a cabinet secretary is to be accompanied, at least one of the delegates must be a technical officer specialized in the subject matter. Itondo ni wonaga andu marakuo magathie ugakora ringi mundu ucio arakuirwo haswa kwaririria ke ndaramenyania biyo no riu ngathiti irauga ni kuri fataraga a technical officer ta maundu ma kahwa for example mundu wina knowledge, yes, expertise urahota guthie gutaukwo nigetha ona ngioka thiini wa bururi okorwo no workshop mekuhudi for example ko ni arimi akahwa ni mundu ungehota gutariria twathire tugithoma horo wa kahwa no ti kurehwo mundu hihi ndara understand ndari na know how so gwiciria riu ni ikinya rega muno tugakihoya ni gukirorwo ni tondu maundu no mega tuthomaga ngathiti no hagikinya ni magugikwo ri tutikionaga ene tugukiona iyo ni ngathiti ya The Daily Nation undu cio wi hau turore undu ungi naguo kana turore the first page ya ngathiti ya The Standard turikanie na mothio nayo irauga save us from salary shame aya ni aruti a wira a thirikari ngathiti irauga atiriri it's a cry for help ekiriro gia kuiguirwo tha ni makaya ngathiti irauga the Public Service Commission in a memorandum to the National Dialogue Team aya marakiunanira njongwa kuria Bomas has said public servants can no longer make ends meet. In some instances, up to half the employees take home less than a third of their pay. Ni undu wa nyongerera iria ciongereretwo mundu gwitwo Ndagitari Morris aruti aya a wira a githirikari kana mundu amukagira mushara mwisho wa mweri ri amatirahota ku make ends meet. Uhoro ucio wiho na ni uhoro wina kieha muno kuona ati muruti wira wa thirikari na tingi matakawa mundu atoete ona karuni acoke acemani na magoti maria turaregwo muthenya wa umuthi. Let me tell you, andu acio maraikara maica metagwo hard to mouth. Mundu ucio ndangihota gu save ona ciringi ona imwe tondu ona arakora hingo ciothe in debt. Yes. Na nikio ona cases ona cia stress leading to suicidal issues ni nyingi muno tondu gutire mbeca, stress, magoti, maundu mothe oko nginya ni expenditures. Our expenses have gone so high. Oko ni kumiti dota bills or our bills gutire bills tari iguru kiria turahuthira ona nyumba, mutu, sukari, maguta indo ciothe ciguru no thirikari tirongerera andu mbeca so ne magirwo reconsider maundu maya ma taxes. Okay. Na macio ni mamwe ma maria mandikithitio haha wari horo wigie taxes na ringi no turore tuone kumana haha harongereirwo taxes ici cia housing levy ni hindi riu andu maraiguirio rugari ucio ni uronire ya reflect haria ni uronire ka pay slip gacenjia kaundu na haha to take for instance mamurikite ruhonge rwa ugitiri na aria makoragwo honge-ini ta ici makaruga it is a reality out of 79,000 public officers 17,000 earn less than a third of their salaries. Igathi na mbere kauga ati kwa muhiano a prison officer ayati aria marangagira kuria jera out of 31,000 prison officers giri 13 acio giri 31 ri mathukumaga mushara less than third of their salaries. Ogo ni kuga atia they earn less than a third of their salaries. Ni meheria maindo mothe gweheria magoti mahuthiro mundu atigagwo na kanyamu kanini muno kanyamu ona ungirigwo hihi mundu ucio how he makes na mishara ni mirenge to survive yes. in life ati kiajuga thaisi ne makeirwo chance no mundu no aingia njera maikarago njera na ne matinagio house allowance so mundu ucio ringi ona reke tuge guku Nairobi at times ona kwina occasion thiini wa mustuga imete Western Kenya kana mwana ungi wa bururi yes kugia na occasion thiini wa mu family kwao
maita meri mweri ndangihota guthie kwao muci maita mau meri tondu ekwaga nginya tigiti ni andu makoragwo reke njuge ni turaikara ihinda iritu muno na ona uguo ngathĩti ĩraiga ihinda rĩna gĩconoko nĩ gũkomba mũndũ wa ũrutaga wĩra wa thirikari aremwo nĩ gũgũkombera we wĩcirie nĩ kũrega na ti kũrega nĩ ũrĩa ahana akaunti yake hingo ciothe ĩkoragwo ĩgĩthoma negative tondũ mbeca icio ikĩingĩra ikĩreflect ũguo mweri kenda bengi nayo ĩkoragwo yambĩte kũrenga ciao makoragwo maoete marũni mao magoti mau mothe makoragwo marengete magũtigĩria kĩndũ kĩnini mũno na no korwo nĩ tũrerwo gĩthomo nĩ gĩatũhũ rĩ especially the free primary education it is very expensive the CBC is very expensive today ũngĩkorwo wĩna kana kanini ke ciĩtagwo grades ũngĩkorwo wĩna kana kanini I think on daily basis mũciari nĩ akoragwo agĩtaskwo kũhũthĩra about a minimum of 300 Kenya shillings magana merĩ nginya magana matatũ icio no part ya magoti maya tũrareheirwo na the new curriculum nĩ tũraikara mahinda maritũ mũno actually Kenya nĩ ta kũgũra tũragũra ũtũũro nĩ kũgũra nĩ gũthũgũra tũragũra ũtũũro ũrĩa tũratũũra kuo nĩ kũritũhĩte ona ũkĩrora harĩ mũndũ wĩrĩga gũtwandĩkĩra message na tũire namba ndikĩka nĩ ateithĩkire ndirĩga ũkamĩona nĩ ũkũririkana akiuga arĩ ndereba na ũrĩa mũtũrĩre ũmũgũmĩire cukuru ndahota kũrĩha ciana irĩ mũciĩ na nĩ mũhingĩre nyũmba aingĩ rĩu marĩ that situation na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ the rising cost of living has impacted negatively on the public officers which has resulted in low morale hakinya nĩ ũruti wa wĩra no ũtakĩrĩ kanyamu ndũngĩhota kũruta wĩra ũndũ ũcio ndũngiuma ngoro-inĩ wega ũkũruta tarĩ njute tarĩ kũbocwo arabocwo na andũ aitũ a thirikari nĩkĩo wonaga rĩngĩ onokorwo nĩ mwana tarĩ wa borithi ungumania nĩ ũingĩhire mũno nĩgetha they want to try and make actually ends meet ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno na no hoye thirikari ĩgeria ũrĩa ĩngĩhota to come up with a reasonable amount ya mĩcara na magoti especially magĩtaxio na andũ arĩa mamarutagĩra wĩra tondũ they do it for the better of the government for the betterment of our government korwo mena njĩra cia kũma-remunerate kuma-appreciate kuma-motivate ona rĩrĩa mũndũ e wĩra-inĩ akaiguaga aiganĩire na nĩkĩonaga andũ aingĩ mũndũ akoragwo wĩ wĩra no nĩ ũrathiĩ na kũu ũgetha other side hustles ũrorio riumĩra wĩra thaa cigana ũthiĩ rĩngĩ ũhingũre mbĩrũ yaku ya mĩtumba ũigĩrĩre kĩande ũthiũrũrũke gĩcagi kwanyu kana wĩke marĩa mangĩ ũkeethere ciringi tondũ rĩrĩa ũrathũkũma rĩ no ĩkorwo ndĩraigana mũndũ ũcio agĩrĩirwo rĩrĩa aimĩra wĩra kana e ũtukũ kana nĩ mũthenya akinye mũciĩ ambe ahurũke ti anjie gwĩciria ũrĩa gũikũrũka gĩkomba ũrĩa angĩthiĩ handũ pork center agũre pork athiĩ orũrie kana sausage kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wĩna thoni mũno tondũ nowadays to be sincere ũngĩrira ikuna mũcara waku ũgwĩkĩra nginya nguo kĩraka na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ thirikari nĩ yũkire igĩrĩra magoti kambuni nacio no iraigwo rugarĩ ũcio nĩ ciagũithagũithia mĩcara thogora ati atĩ mũtu nĩ ũragwa ũkĩingĩra ngari harĩa ũrathiĩ ũrĩa okorwo ũrarĩhaga ciringi 50 thaa ici marongereire fare na kuma ciringi 20 ĩgakorwo nĩ 70 nĩ ũhoro mũritũ mũno yes hakinya nĩ performance rĩngĩ hau auga no wega kũrora twaria ũhoro wĩgiĩ public officers na ningĩ nĩ ndĩrona gũkorwo na mendekithia ona megega nĩ tondũ tũkiuga ũhoro wĩgiĩ kũmekĩra moral rĩu for instance ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa uniform cia maabitha borithi tũgĩka that discussion ya twarĩ na debate ĩyo tuonire ona gũcenjia rĩngĩ uniform gũtiarĩ so urgent ta kwamba kũrora conditions cia ũrĩa maikaraga nĩ ũhoro wa ma njĩga kuona handũ hangĩ ngathĩti ĩhũrĩte mbica ya the facilities arĩa officers aitũ thigari maikaraga they live in deplorable state ũkorage nyũmba nĩ unit tũtũ around na nyũmba ta ĩyo ũrakora ĩracio nĩ thigari terĩ and maybe they have families nĩ ũndũ actually unrealistic rĩrĩa ngũka rĩngĩ ndĩna mũtumia we wĩna mũthuri na tũraikara nyũmba ĩyo mũtumia wakwa rĩngĩ ndarĩ kuo niĩ nĩ ngũtigire na mũthuri wakwa yani ona nyũmba ingĩ ta icio nĩ ũrakora nĩ iraira kwĩna ciana rĩu ũgakora kĩndũ ta uniform niĩ no njugire nĩ mũndũ wathire handũ agĩciria akĩona no arehe idea thĩinĩ wa thirikari
nigetha aheo tenda ya kugura uniform icio athondeke mbeca. Things to do with uniform daily a matter of urgency. Uniform tu ye performaga ni mundu motivated, mundu muhonu, mundu wina healthy ginya ya meciria. Ati wa mutu mahana dai na stress ni akuhota kuruta wira. No ngekira mundu ucio muhutu uniform ya blue kana ya green kana kiria kingi ndagiruta wira ata Riu githikiririe macungiriria mama ya mothe ri mararehe poor performance and poor social welfare of officers, some of whom are undergoing depression. Tutaririe haha tondu wi ndagitari, you are a counseling psychologist. Thank you muno. Maundu mau nimo ndiraiga atiriri magoti maya maingi hamuno ri office o ni aga kindu nima twina kiha muno nowadays. I think for the last like 2 years tuonete officers aito aigi marakinyirwo ni handu makeruta muoyo ni undu wa kuhatikwo kaingi ni economy. Mundu uyu kaingi athire akiarwo ni bengi, and especially the young officers uria mekaga mundu andikwo wira athiaga akoya roni. I will not state the amount they earn. No, tufesa tu ni besa no ni jaga na no nini. O hado. Ni kuri grupu. Ni kuri grupu grades. Na taru for the starters, the constables. Besa iria ringi maheagwo ukoraga mundu ni athie oya roni. Are mo ringi ginya nego service. Aingi mare mo nego service roni ru meigagirira maundu megie muno kunywa njohi. Gambling twanaigua mundu ungiathiete ringi akaigira ngiri 35 cikareo ciothe nicio thicio akeruta muoyo. Haya acoke oke acemanie na magoti maya ugukora ringi ona mbeca ciake ciikitwo total deduction. He mundu watigwo na ngiri ta 6 mwico wa mweri, na ngiri icio 6 nicio meant cia gugu sustain for 30 days nginya ukona mucara ucio ungi. Mundu ucio angikorwo na family akorwo ringi thiku ici maikaraga ringi ginya nja wa station ni arabatara kuma haria araraga ginya haria arutagira wira ni arabatara ona gukigura thabuni ahure nguo ici maundu mau matingihoteka. So andu ingi marathi makanyitwo ni depression to thigari tu ona arimu na ndagitari na aria angi mundu aranyitwo ni depression ukona ni eruta muoyo agabata wa muturire. Twinao aingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Na njurie nigetha tutigane na riboti ino ri maabitha aitwa borithi na ni agitiri na nitumendete muno niki gitumaga kuhane o ni makuhiririo motungata ringi ta ni njigua kuri na gakantini kao ni wari horo wingi wa kunywa njohi no ni nyonaga itwaritwo hau hakuhi nao no kona ringi most of their leisure time kana riria matari na maundu mareka ri hau niho mathiaga ni ta njira yao ya kuhuruka ri urerwo ni hega ni harehetwo hakuhi nawe undu utagutinda ugikiumagara uthi kuraihu iyo gethera njina kiria kingi, but undu uria thirikari yagirirwo ni gwika to our police officers, most of them they overwork. Ni marutaga wira mathaa maingi muno ni gukora mundu aingirire duty 6 na arimira 6 aimira 6 ringi athia huruke mathaa ta meri acoke patrol duty yo tukuri gikuma thaa 2 nginya thaa 6 kana arikie. Then some of them ni marutithagio wira muno ni seniors ao na no any disciplinary force. Yes. So in most cases you are not supposed to question. Yes, you follow the command. Uria wero niguo agirwo ni gwika. Then andu acio ona thiini wa training yao area to ni it's about paramilitary training. That is what they undergo. They should also be taught kana makoragwo access services cia social life igie uhoro wa muturire, how to handle some difficult situations. To bara tu on a social life. Riria muturire waikara uguo ri wahitania ringi na mutumia waku wahitania na mwana ri mwathi kundu ta kuu kirabu kunyita andu kana kuria kungi mwahurwo ri, how are you supposed to control your anger? Riria mbeca ta icio ciathie wathie gambling, how to go about it? Is gambling good? Ringi ciario mundu eragwo ni ahara, how are you supposed to handle that? Let also them be trained on finance, ginya horo wa finance, how to do investment.
makaheagwo nginya time kwi mundu ungikwira ni kuma ri andandikirwo rutha wira ndina miaka eno na itari ndathi rutha ndahota kugia na time na family yake so social life is limited thiguku ndoi holiday ndoi thiguku kwa samatithiaga so let the government also increase our officers nigetha makahota kuririfa na mundu agoka akaruta wira thiini wa mwaka no agirwo guthii koi compulsory to nginya ati riri hakoneka chance no guo ngiririswo reke andu acio maheagwo time nginya aguthirwo tha uga socialize na families oko ni mundu urenda hihi guthi ku advance nginya githomo tondu aingi taru tuonaga ona recruitment igekwo most of the career andu aria moyagwo as long as you are 18 years you are eligible for employment riru rigirira mundu wa miaka 18 he mundu woirwo wira na 19 years ni yoka na igira forces ndakona time nginya akuinuka so matiheu nginya time wabatara kwenda guthi guthoma ukaheo time ukienda ku upgrade uka upgrade na uria upgrade ona meciria maku ni mathiaga mandandikite so ni maraimwo maundu maingi muno so to wira na kinya andu guthi Haiti ni ndironia ni marabangwo guthi Haiti mafitha ngiri ĩmwe na magana merĩ no ndirona macirici kiumĩra gũkerĩkana kuma maracemania na itoi ciretwo notorious gangs na nduge he commission ya formirwo na the former ari chief justice Igaguriro wa kiria Maraga yes na ndiye ndamenya wega result iria conclusion yake no ndaigure ni gwa former commission ya kurora welfare for this so nigetha magerie kurora onoko ni mikarire yao ya nyumba na atia but I think he is moving at a very slow pace nima na yake arongoreirie social no ni wekawega muno ni kuhutia aspect na cia finances magataro nima ni wiguaga it's a sad state ukaigwa mundu ucio atwire in the forces kahinda karaihu no ungimuria niki wikite mamaca ndangikwira hari undu wikite koguo ndio kani makona advisors acio ndeke njuge ni time ona matire riri andu aingi matire andu akuma guide the guiders are just them ora maikaraga hihi okone kambe fulani hau no ho mego socialize too within themselves they need expertise na hakinya ni transfer kahoro karutwo guku gatwarwo Garissa riu ona ugakorwo stress ringi ukorwo hihi ona ni urakihota ringi urari Central Kenya na kwanyu hihi ni kundu ta Nakuru na ni urahota kuia hihi weekend ugagithi mathaa maigana ona ugaco ugitwarwo Garissa ndungiinuka ugweterera hihi nginya rutha rwa mwaka ucio ngi na ringi no rwage ni mabatie marore ngathĩti rĩu gatirĩ marigĩrĩria mũico-inĩ mekoraga marĩ depressed no nĩ kũrĩ na recommendations ngwenda tũhutie tũtanathi maũndũ-inĩ mangĩ ngathĩti ciĩna maũndũ maingĩ na maingĩ mũno nĩ mendekithia nĩ tondũ kinya ũhoro wĩgiĩ county government ona mena mendekithia mao ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard ĩrauga some of the recommendations ni to review taxation regime or increase the salaries or exempt those services mortgages from similar levies or taxes. Macio nĩ mamwe ma mendekithia ku review taxation na kana kuongerera mĩcara nigetha tukorwo tukikuipa andũ aya reke njuge atiriri yes about exemption kana ku reduce taxes we need tax in our country for development of our country yes na kejuge magoti matingieherio but misara no yongererwo makiuga mehererio magoti mari mabitha borithi ona andiki a mohoro makuga ni ndikuga mehererio kuga twehererio magoti fulani kiuge kiehererio yes tondu we are all Kenyans with equal rights gutire mundu ya bafu the other na actually tondu ninyonaga members of the parliament ni makorwo mawithiirwo magoti maingi muno especially the import duties kuria thiini wa custom kuria port aya nikio macenjanagia indo imwe ciumaga mabũrũri ma nanja uria wamigura Japan ukomigira Mombasa uguo matirutagwo naki kani kanyamu kanini ni kindu ta mbeca cia transport warehouse but duties ici cia guku bũrũri witũ wa Kenya ri they exempted muge utari ndini ndatigirire mundu wina people living with disabilities acio ni odoi ringi maki import indo ni hari kawatho gakoragwo ho riu tiga acio mena disability ona muheshimiwa MP MCA they that category okay so ni no njuge atiriri tondu ni turabatara bara citu ithondekwo
nĩ tũrabatara infrastructure ciothe ci improve ni no njuge okay magoti matikeherio but reke andũ aitũ maheo mũcara mũcara onayo ũgũfeel nĩ ndaheo onokorwo nĩ ngiri icio 100 thirikari nĩ yahĩtũka na 15 kana kĩbaũ at least 8 ũguo nĩ rĩu tũgeria mũno ũhoro ũcio wa thigari nĩ it's a pity ũkoraga mũndũ mũcara ũrĩa araheo na kĩrĩa ararengwo let the government review mĩcara ĩrĩa maheaga andũ aitũ equal to the service mũndũ ũcio ararenda to the government nĩma no andũ ũcio nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno tarĩu gwitũ kũrĩa nyumĩte sometimes nĩ kũndũ kwĩ andũ aingĩ mũno and these people are not enough ona rĩngĩ mararaga matarĩ toro magĩthiũrũrũka kũu nĩgetha matũgitĩre so reke thirikari ĩingĩrĩre ĩhe andũ mũcara ũkũhota gũsustain mũndũ ũcio atĩ onokorwo nĩ ta mwarimũ nĩ ekũhota ona gwake mũciĩ atige andĩka mũndũ handũ atengerage hwaĩ-inĩ ateimĩra nĩguo arathiĩ kũhũra nguo na gũthiĩ kũruga na atĩa nagĩrĩirwo nake akona domestic worker thĩinĩ wa gwake mũciĩ very true harĩ mũrata ndĩrarĩ nake ira na aranyonithia ũrĩa biũ arenda gũthiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja aikarage tu na kũu tondũ aranjĩraga bũrũri wa nanja angĩkorwo nĩ part time etagwo overtime niĩ ndarĩ kĩra akwa ndathi handũ hangĩ ndute mawĩra mathaa merĩ ma kũheana kahũa kana kĩrĩa ndĩra nĩ mathaa merĩ na ngũrĩkie mau merĩ thiĩ ngome menyage ndaruta wĩra kĩ mathaa mĩtaratara mĩega mũno nĩ mĩtaratara mĩega na ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha ningĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩwona sector ya health ndagĩtarĩ aingĩ arĩa mekuo category kana kiwango kĩa nurses they are leaving this country nĩ manjiti gũthiĩ na nĩ mathiĩte aingĩ mũno nĩ marathiĩ kũndũ gwĩtagwo Britain UK countries na US tondũ gũkuona mawĩra gũtikĩrĩ na ũrĩa woneka nĩ hand to mouth andũ aingĩ nĩ marathiĩ mũno gwetha greener pastures mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa mathĩna rĩu ta maya twĩna mo gũkũ na nĩ ma expert rĩu marathiĩ nĩ ma expert marathiĩ andũ arĩa matakoragwo hihi na expertise mũno aingĩ ao mathiaga na gũkũ Middle East but the expertise mũno ndagĩtarĩ marathiĩ mwena wa UK na US nĩma nĩ ũndũ wa ũguo kũhana so in Kenya we work for so long hours at times with little pay the government should put into consideration on that and ndakũrire hĩndĩ ĩngĩ ndokire haha we formed the county government and increased our taxes for that matter so if we reduce some of these positions iria ci thĩinĩ wa thirikari-inĩ itũ harĩa ndagũtarĩria kwĩra ũhoro wa kũduplicate mawĩra twĩna CS wa health thĩinĩ wa national government tugacoka tugakona CC no minister nake thĩinĩ wa county government what are we doing reke mũcara ũcio ũraheo okorwo nĩ mũndũ ta CC mũndũ ta governor kana senator na MP they almost do the same duty gũkorwo me thĩinĩ wa parliament gũthondeka mawatho mũcara wa governor kana senator nĩ ũiganĩte kwandĩka arimũ kĩndũ arimũ hakuhĩ 20 na nĩma nĩ ũrĩ korona ti mũkinyanĩru biũ gĩkatiba-inĩ nĩ ngũririkana ũkiuga mendekithia mau tũnyihanyihie onacio mũrigo nĩ mũnene nĩ senator kana nĩ MP niĩ no njugire ũhoro wa senator gĩtĩ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo gũ scrap marutaga wĩra ũrĩa MP angĩruta yes okorwo nĩ ũhoro wa county government we can have one person representing a whole block of a place tũrĩa twarĩ na provinces tũkorwo na PC akorwo okorwo nĩ ta gwitũ central akoragwo Nyĩrĩ andarĩgĩtagĩra mawĩra ma DC metagwo DC by then na wĩra ũkarutĩka no nĩ gwakorwo na kanjũ arĩa makoragwo arĩ na makanjũra ũguo no rĩu itĩ icio nyingĩ nĩ icio iratũhũmithia tũrengage andũ ta aya mĩcara yao mũndũ agatigwo atarĩ ona kĩ mũhuko it is sad na devolution still can work on hatari senator it can work ĩkwaki mũno ĩkwaki piũ thirikari marĩkithie mau nĩ magĩrĩirwo monganio na ũhoro ũcio ũrorwo na ihenya titwetere gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ haya gakwĩna mendekithia magakatiba gũkorwo matiragĩthiĩ na njĩra ĩyo kuongerera itĩ actually ti kweheheria marenda kuongerera itĩ ndĩraiguire ũhoro ũcio constituencies cingĩhe from 290
we have 290 tukona 290 ciongererwo ingĩ nyingĩ sikuongererwo hakuhĩ igana rĩmwe 300 and around how 60 it's a pity tondũ rĩu andũ acio othe rĩ nginya allowances my MP maheagwo per month. You realize that everyone will be pocket almost 2 million. Kuliga allowances, care, security, indo icio ciothe package yothe maheagwo. Na mbeca ici ciothe cikuma mũhuko kwa Mũkenya. So nĩ magĩrĩirwo marore katiba itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ tige gũthũkio. He no baggage cikĩrĩ igũrũ. Haya mendekithia mangĩ mauma haha tũrĩkie ndĩrenda cikinye thaa igĩrĩ nĩgetha tukimurike uhoro wigie review impeachment law ni Anne wa iguru ni governor wa Kuria county ya Kirinyaga ningi nowe chairperson wa kanjo ya magavana neraugire atiriri magavana mahaguragwo uria makwendwo tigukiraga mukauga ni mukuhagura governor onake agitongoria kanjo ya magavana mena mendekithia ati togukira yarauga kuhananio na MPs tutanathi hauri kuma riendekithia ringi turikanie no horo wigie the public service servants Litirauga, staggered implementation of the housing levy or make it a percentage of the basic pay, not the gross. Mashoni mamwe mamedekithia dekia neno yathe. Number of levies and VAT imposed on fuel be reviewed to reduce the price of the fuel, which will make the cost of living come down. Maguta nimo marehete thina uyu wothe wa cost of living na rumendekithia maya nigetha andu othe arĩa marutaga wĩra wa mũingĩ matige gũkorwo makĩrĩra rĩ na gũcaya kũrerĩkana mendekithia nĩ maya thogora wa maguta ũkorwo ũkĩnyihanyihio na njĩra ya kũnyihanyihia nĩ kũnyihia levies twaririe tukiuga nĩ kũrĩ cost storage cost ati wa mũgithi railway nĩ kũrĩ ema cost mothe makoragwo magutaini ukona ni mbeca nyingĩ macio namo manyihanyihio nĩ ma nĩ ũndũ ũngĩnyihanyihĩka tondũ rĩrĩ ũngĩtara maguta moka Mombasa moka Mekuru yes true makarifainwo nĩ kũrĩ storage ningĩ magapampo makarehwo Nairobi magathi nginya Gĩthumo cost icio ciothe ingĩ nĩ ciagĩrĩirwo as long as nĩ makinya port of Mombasa marifainwo storage ni magĩrĩirwo na tũrega kũrehe marĩ refined ke kana rĩo tũngĩyũra matingĩrehwo me refined tondũ nĩ kũrĩ indo ingĩ cietagwo thĩinĩ wa maguta by products whereby tũgĩa na by product ta indo ta theta ĩrĩa hũthĩkaga gũthondeka rami bara yes gũthondeka bara nĩ kũrĩ na gas no tũhũthĩraga nĩ kũrĩ na bitumen no bati ya bara so na no tunyi bado no tukorwo tukiuragwo na mawira mangĩ kuri andu arĩa ataru magĩsupply gas na maundu mangĩ na cosmetics na igwe kuri even cosmetics plastic igige we have those by products sioka rĩngĩ igatukanio na indo ingĩ ta cumbĩ tugathondeka nginya kĩndũ ta acids fertilizer icio ciothe ona thabuni nikio twendaga kwĩrifainĩra nigetha ona tuga create more jobs yes okay ndigũkĩũria kĩu nĩngũona nĩngũraga mĩeke ya mawĩra mawĩra no mathire but still nĩ harĩ bata wa rĩrĩ wa kũnyihanyihia levies icio nigetha maguta we me igũrũ 200 gucia in Kenya ũguo rigathera kuti hau ũhoro wĩgie kũhũrana na cartels akahwa even mwena sector ya maguta nĩ kũrĩ andũ kũrorwo cartels acio makoragwo kuo meka holding ya even maguta no igua rĩngĩ maguta nĩ maga rĩngĩ mũthenya ũngĩ magashoot so nino Julia wa deputy president he should also focus on mikorere the cartels aya meha maguta-inĩ marathi makarehe crisis gĩka affect bũrũri mũgima nĩma so anakĩhũranaga na misi ya kahũa ciaraiga atĩ maramũkorete mamũhe mbeca araregari nĩ adiru na nginya cartels ya mwena wa maguta na rĩrĩa tũkahota gũ-stabilize thogora wa maguta economy itũ ya Kenya nĩ ĩkagĩra tondũ ndigwĩciria nĩ price ũkĩraga mũthenya ũmwe kauga tuongerere maguta thogora mĩkora mĩingĩ mũno gũkũ Kenya nĩ kwende mũrĩkũ thogora wa maguta nĩ ũgĩthiĩte igũrũ guo na nĩ ũrahutia andũ othe rĩu nĩ wakĩona ũhutĩtie mũndũ wothe ũramũkĩra mũcara mũico wa mweri iyo nĩ ngathĩti ya The Standard na tũtanaikĩria hutie rũgano rwĩ haha ngwenda tũingĩre na rũrũ wa impeachment ya magavana nĩ tondũ hau nĩ tũrahutia kaunti ĩrĩa umĩte ndiĩ kambuni ya horahorerire kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu
no tukirikie nigetha tuikirie turugi ria thaigire ngatheti rauga Gachagua's woos scaling Mount Kenya ni horo wigie leadership na ngatheti rauga atiriri ride to becoming a regional kingpin is proving rougher than the DP thought. He's not only fighting political wars, but his economic blueprints for region as facing turbulence. Nitoe ni akoretwo muno akiario horo wirigainie na deputy president gukorwo ari the kingpin ni mugi wa ruriri rwa Gikuyu niwe turorete iguru na nitwirega kwaria horo ucio haha na gugakioneka kwina bara kidogo ro uguo gatagati gake atongoria gita Moses Kuria riu gatheti rauga tohoro wigi kingship ni kinya gutiga makinya mega gutiga legacy thini wa Mount Kenya region na gatheti iramurika uhoro wake wigie gukorwo akirehe mogaruruku hari uhandi wa kahua uhoro cio ni uhoro ungikorwo wi mwega na ni muritu oko gwikigeranio kiritu thini wa Mount Kenya twina kio ni thaici ni kurturarora ati no ukoya giti giki kiri na Uhuru wa Kenyatta kana no ungikorwo spokesman wa andu a Mount Kenya na mundu gwitwo deputy president riria aigirire hau in fact thini wa Kenya thini wa Mount Kenya region niwe muthuri uria wina giti kiria kinene piu ni tawe spokesman witu wa Gikuyu no ni mwanjirire tikuga ati automatically ti automatically ni egukor ni acemanitie na haro nyingi muno na nikio kurerwo for you to qualify to besa tu ni ginya in terms of even performance na twakira uguo twakwa analyze twakugira metha-ini tukaiga atiriri muthuri uyu ri kuma atuike munene witu ri ekite o no twari na thina o tocio wa kahua arimi itu maturaga makayaga atuteithirie te kana atuteithitie te kuhurana na mikoreno kana athire we kwiyethera ngumo na kwiyethera utonga ni factors nyingi muno ciroragwo na rigathia na ihinda iritu tondu kwina other people mara kana morotete ukorwo makioya ni muthigi thini wa Mount Kenya. It is true na wanyita ciugo baru cia political analyst we haha ugetwo Professor Gitile Naituli arauga atiriri he the deputy president Gachagua is sensing that if untamed those who engage directly with the president may outshine him in kingship politics. The more reason why he wants them to come back to his folds. Aria mahuta no president andu aria meka haha kuena grab shoulders na kejuge it is hard at times in politics ukunikania muteti ati daka shine asa ndungihota let him work together with them ndukweherio kone ta icungo uria kwiriye president de nyoro kauga rudina uria agirirwo ni gwika muteti ugiri he should incorporate them maruta wira nao athikiriria na ideas iria mena cio acihuthire akowe mundu very smart in his performance not kumeheria na niguo ku attract attention na mundu uria urahurwo hingo ciothe no ongeinagia mace ya andu so agirwa my embrace amarehe hakuhi nake they work together uthamaki uma kwi mwathani na amahuthira Ngai no ekumwambararia no ndungiambarario angikorwo wi mundu wa kunina andu aria angi haya riu ri gatheti rakiuga atiriri irahithuria konania we to thengia wa gukuragia the kingpinship ona gutiga makinya ma uruti wa wira especially horo-ini wa kahua Jermaina ni women representative wa Kuria county ya Kirinyaga arauga atiriri there are some quarters with the view that they had a pre-existing relationship with the president outside the current political setup. They are right to feel that way. Ururia ukoragwo na kieha muno thiini wa uteti tariu riria twarikirie uhoro wa githurano gia 2022 immediately andu manjagia kwarira ndama ya 2027 so whatever the outcome was in 2022 we shall not have a replica kana kindu kihanaine na uria kwari 2027 tugakorwo twi ana alignment ingi njeru thiini wa mwaka wa 2027 na muteti wothe ona ndagika eno ni gwibanga arebanga uria agacinda mundu ucio mung'ethagira
nigetha atuike niwe muhota githurano niguo gikoragwo kihana. Okay, tugitigane na icio no gakiona gatheti neruga during the day the President Ruto engaged the UDA leadership to lay strategies for grassroots elections slated for December this year. Gachagua held a night meeting with a section of MPs at his current home, Nairobi, while others group of legislators met at Thika. Ngoro wigi ucio wa no toria muciari ageragia gucokaniriria nyumba yake gutigakigie ngui tondu andu othe auda o mundu othe ni endaga kuonania his supremacy na riu baba wao kana munene wa kiama ari we wa president agiakumariria ringi ni megugithie magena njukaniriro nicio icio arageria marageria ri kuhoreria nigetha kugia na harmony andu mahote kurutithania. Yes, na nigetha tuikirie ri tondu riu gatheti ni yonania maundu ni meri uyu si mambo ni matatu mambo ni mawili nigetha tuikirie uhoro wigi kuhurana na kahua ni urona cartels akahua ni urona ugikika wewe muikari wa Mount Kenya region umete Kiambu ni mwe handaga kahua ina ngumo ya kahua na maundu maya mothe no deputy president ni araugire cartels aya kurwa nao tondu muhuthu meriwe kiuma kuri deputy president ri ni kuroneka hihi ni akuhota kurwa bara ino we na no mumiambiriria kukiuga na ni undu mwega ngigituikania thirikari ni kona machinery ikona capacity ya gwika maundu mothe. These cartels okay no komena meri mabũrũri mangĩ ma nanja thirikari itu ya Kenya ko ni andu acio makiriha magoti kana aria matariha magoti na aria maiyaga thirikari ina capacity ya guthuthuria na kumenya uria wothe guthiaga. Riu thirikari ingikiremwo ni kuhurana na andu acio ri ni murimi wa kawaida ri ingika atia niguo na niwe mutui wa kahua reke njuge they have the capacity no cio ti undu ngira mathirikari ingiuga kahua gatigaitwo gatigũcoka kuiwo murimi de kucoka kuburuku mena hinya ucio na ndimwire akinyire o hau ena hinya wothe ni twamuheire nikio twamaneire gatiba na ngo ya kugitira mu Kenya nigetha matugitire kuri thu citu iria si sabotage given our economy. Asante sana twende tuikirie na ndio ngugeithia muno ni Rose Bogua kuria mwena wa Ruiru arauga thank you Muthoni geithia mundu gwitwa Gitari muno ni wa county yaku arauga kiugo kiega watuthomera rucini rwa muthi ruderera gatheti. Asante sana Njoroge Peter engineer ari kuria na Nyuki Sweet Water good morning Muso geithia Morris ni wageithio muno ni engineer geitheka muno ari kuria Sweet Water na ni njambe rutaga wira ni yakaga mafara na manyumba. Wangari wa Githi arauga good morning we mitambo-ini ukimurika gatheti we hamwe na ithuĩ kama Musenangu. Good morning beautiful Muthoni, asante pamoja sana hapa Kagera Muira Kaya Mwangi division Gatondo South na ugeithĩrie andu othe a Kagera Muiria na ugeithie Ndagĩtarĩ Morris no wageithio na Pablo mmoja arauga mitambo-ini ni nguko ngithoma ici ingĩ ciothe nyingĩ muno makiria tugicokereria turuge idari ya thaigiri tugicokereria nitukumurika horo wigie mendekithia maya mari gatheti ni ciere gatheti rauga governor seek cover against impeachment na the Daily Nation ikauga review impeachment law Waiguru urges after winning another term as the COG boss kaju ya magavana thutha Ndagĩtarĩ kuraihu twina Ndagĩtarĩ Morris Waceke ni Ndagĩtarĩ ni mutarani wa andu aria makona mathina ma meciria ni mundu qualified guthoma na kuhitukio ninge ni muruti na muikari na mutongoria county ya Kiambu. Karibu na uringe na twake na uko nawe ni tugucokereria turikiririe kireka ria keri na thutha ucio no ndikorwo tukimurika horo wigie uigirĩrĩki thĩinĩ wa mabarabara. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu ni thaa 2 cia rũcinĩ reke turugitha ni nguko ngicokereria.